Barabara ĩno ĩrĩa yumĩte mwena wa Gĩkomora Icagaki gĩcigo mbunge kĩa Maragwa na gũcoka kumĩrĩra Ngabũri mwena wa Kĩgumo yanarugũrio no ĩkaga gwakwo ũndũ ũrĩa ona watũma ĩkorwo ĩkĩingĩrio ũteti. No rĩu barabara ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo rami ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩka mweri ũyũ ũtanathira, aikari magĩtarĩria mathĩna marĩa managerera barabara-inĩ ĩno na ũtiganu ũrĩa marerĩgĩrĩra rĩrĩ ĩkũrĩkia gwĩkĩrwo rami. Nĩ ngenete mũno tondũ kabarabara gaka karatũgiĩte mũno na rĩu nĩwona nĩ gakĩnyoroka. Ngũcokeria mheshimiwa ngatho tondũ wa gũtũririkana kabarabara kagĩra wega mũno na thirikari nĩ tũramĩcokeria ngatho tondũ nĩyo yakĩruta mbeca. Ĩĩ na nĩndacokia ngatho tondũ nĩ tũraigua twĩna thĩna mũno tũkuĩtwo nĩ nduthi na harĩa rũgũrũ tũraigua ta tũngĩrũndwo nĩ nduthi tũgakorwo tũtegũkena na rĩu tũcoketie ngatho tũkaiga nĩ wega nĩ wĩra ũcio atũrutĩire. Na nĩ gũkena tũkenete nĩ bara ĩno tondũ kuma niĩ ndaciarirwo ndarerwo ndetwo cũcũ bara ĩno ndĩekĩrwo rami na rĩu nĩ tũkeneire mheshimiwa nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte tondũ tiga nĩwe tũngĩatũra ndoro-inĩ. Mbere hĩndĩ ĩrĩa kwaura tũtirahotaga gũthiĩ nginya magũrũ no ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkenete mũno tondũ rĩu thabarĩ nĩ ĩhũthahũthĩte. Wa mbere ta bodaboda ndĩ mwena ũcio tũgũkorwo tũkeneire mũno. Nĩ tũtwaraga marigũ kũrĩa Mũthithi, rĩu ona atumia nĩ makenete mũno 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 mũno. Mũnini wa cibũ mwena ũyũ Joel Mwanĩki agĩthingata aikari kwaga kwananga ibandĩko iria igwĩkĩrwo barabara-inĩ ĩno na oho kũũria amĩhũthĩri kũgĩa na ũigĩrĩrĩki. Nĩ tũkũria anake na andũ a ngari metĩkĩre gũthiĩ na thibindi ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo rĩu ningĩ no tũhoe tũtikagĩe ningĩ mathiko gũkũ nĩ ũndũ wa andũ kũringagwo nĩ ũndũ wa ngari gũteng'era. Nao harĩa hegwĩkĩrwo bump twĩtĩkĩre indo icio cia barabara citikaiywo. Ibaũ iria cigwĩkĩrwo nĩ gũgwĩkĩrwo ibaũ no tũhoe waganu ndũgakorwo wĩkuo, indo ciothe imenyererwo tondũ nĩ indo icio tũramenya nĩ cia thirikari na nĩ citũ. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua na ũrĩa ũkoretwo agĩthingata barabara-inĩ ĩno thirikari-inĩ nene akiuga ũguni ta ũyũ nĩguo ũratũma aikare thirikari-inĩ nĩguo aikari a Maragwa makorwo magĩteithĩka. Tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩkomora, barabara-inĩ ĩrĩa yumĩte kuma kũrĩa Maragwa taũni, kũgerera Kĩanjirũ-inĩ, Icagaki, gũka Gĩkomora, kumĩra nginya kũrĩa Ngabũri-inĩ. Barabara ĩrĩa tũrakĩte tũgatigia kiromita mũgwanja, na rĩu kiromita ici mũgwanja nĩcio iria twoka kũ inspect ũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere, na tũrĩ akenu tondũ section ĩno ya barabara ĩrĩ part ya barabara ĩrĩa main nĩ ĩrakoretwo ĩtigarĩte gwa kahinda ka makĩria ma mwaka ũmwe kumagia rĩrĩa part ĩyo ĩngĩ yakĩtwo, na ngenda kuga ndĩ mũkenu mũno handũ-inĩ ha andũ a Icagaki ward, na mũno mũno andũ a Gĩkomora arĩa monaga ta marĩ atigĩrĩre nĩ ũndũ wa kiromita ici mũgwanja gũkorwo itekũmenyekana rĩrĩa irarĩka. Nĩ njũĩ gũkũ nĩ njĩkĩte mĩcemanio mĩingĩ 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 nĩ tondũ andũ aya no matuĩkaga incited na magakĩrwo kiromita ici mũgwanja gũtirĩ hĩndĩ cigakwo na nĩ matiganĩirio na andũ a area ĩno nĩ andũ me kĩo mũno tondũ nĩ andũ arĩmi na kwoguo makiumĩria iria rĩao na makiumĩria indo iria ingĩ cia mĩgũnda magakĩiguaga tarĩ o marĩthiĩ magĩtũnganaga na mathĩna nĩ tondũ rĩmwe ngari no ĩrathiĩ ũguo ĩkerereka mũtaro ĩgaita iria kana ona rĩrĩa iria rĩao rĩkuĩtwo nĩ nduthi. Na kwoguo ngacokeria thirikari itũ ya Kenya Kwanza tũtongoretio nĩ president witũ William Samoei Ruto nĩ ũndũ wa kũmũkinyĩria makaya na mateta ma barabara ĩno ĩtuĩke ya kũrĩkio. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.